Nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o we igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, tata mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No no rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Amen. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thiirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũrania, ũheanagwo nĩwe. Thiirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ, ngainaga na gĩkeno kumia ũrĩa wanguĩrĩire. Thiirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ngai mwene hinya wothe na Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria endaga atige waganu wake nĩgetha agatũũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete ta ithuĩ atĩ nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega na mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe ithuĩ a St Peters River nĩgetha atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha ũtũhonokie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Kwa mũtwe Benedict. Jesu we unyendete, Nĩngũrera harĩ we, rĩrĩa mbara ĩnene. Mbere tũkũrĩthoma Thaburi 95 kwambĩrĩria hau 1 nginya kũrĩkĩrĩria. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ. Nĩ tũkinye ũthiũ wake, tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu, nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene na mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Thiĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ rũhiũ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Iria nĩ rĩake rĩrĩa inene, nĩwe watũmire rĩgĩe. Moko make nomo mombire thĩ gũkũ kũniaru. Gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, tũturĩrie Jehova nduo ũcio mũtũmbi, nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ na ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kũwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Ũmũthĩ na arĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, mũthĩ ta ũrĩa mwarĩ Masa kũu werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe makĩndoria na magĩkĩona wĩko wakwa. Ndatũire njĩrĩte ngoro mĩaka 40 nĩ rũciaro rũu, ngĩkiuga aya nĩ kĩruka kĩa ngoro nyũngũtũki, na njĩra ciakwa nĩmaregete gũcimenya. Ndakĩhĩta atĩ ũrĩa ndarakaire, ngiuga atĩrĩ, mũtigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, herũĩ rwa kuonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũũĩ, ebebekaga mũtĩ-inĩ, agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Luka 13 kwambĩrĩria mũhari wa 22 nginya 30. Luka 13 kwambĩrĩria mũhari wa 22 nginya 30. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 1188. Ngĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Nake agĩthianga akĩhunguraga matũũra na mĩciĩ, akĩrutanaga ũhoro erekeire Jerusalemu. Na mũndũ ũmwe akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, andũ arĩa mekũhonokio-rĩ, anga nĩ anyinyi? Nake akĩmera atĩrĩ, geragiai na hinya mũtonyere mũromo ũrĩa mũceke, nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, nĩ ũndũ aingĩ magacaria ũrĩa magatonya na matihote. Hĩndĩ ĩrĩa mwene nyũmba agakorwo okĩrĩte na ereketie Arĩkĩtie kũhinga mũrango-rĩ, mũgaitĩka kũrũgama o nja mũkĩringaringaga mũrango mũkiugaga atĩrĩ, Mwathani, tũhingũrĩre. Nake nĩakamũcokeria amwĩre atĩrĩ, ndimũũĩ kũrĩa mumĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩmũgaitĩka kuuga atĩrĩ, nĩtwarĩaga na tũkanyua nawe ũrĩ ho, o nawe nĩwarutanaga ing'aratua-inĩ citũ. Nake nĩakoiga atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, ndikũĩ kũrĩa mumĩte. Umai kũrĩ niĩ inyuĩ othe mwĩkaga waganu. Na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego, rĩrĩa mũkona Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na anabii othe marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na inyuĩ ene nĩmũgakorwo mũikĩtio na nja. Nao andũ nĩmagoka moimĩte kũrĩa irathĩro na kũrĩa ithũĩro na gathigathini na guthini, na maikaire thĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ a thutha magatuĩka a mbere, na nĩ kũrĩ andũ a mbere magatuĩka a thutha. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Ngai arathime ciugo ciake. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo mũthĩ, rũciũ nowe. Atharirie andũ atatũ mwaki-inĩ, na rĩu irima-inĩ rĩa mwerũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo mũthĩ, rũciũ nowe. Atharirie andũ atatũ mwaki-inĩ, na rĩu irima-inĩ rĩa mwerũthi. Nĩwanjamarire matuka-inĩ, matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo. Nĩ ngoma, ngekerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ, nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwanjamarire matuka-inĩ, matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjamarire matuka-inĩ, matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩra kuo. Tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Thoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Onania Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Tũkũhoya na ihoya wa kiumia wa 20 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na wĩiyũirwo nĩ tha, ũtũikarie wega twagũthaitha maũndũ-inĩ mothe marĩa mangĩhota gũtuĩka ũru nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ waku, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ona ngoro citũ ikoretwo irĩ thagathage, twĩkage tũkenete maũndũ marĩa we wendaga mekwo nĩ ũndũ wa Jesũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, tũkũhoya na thara itũ ya kerĩ nĩ ũndũ wa thayũ, na tondũ ithuothe gũtirĩ ũtabatĩra tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani. No tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa twagĩrĩra. Tũmenye ũhoro waku wa matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, tukone muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũrutĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyio ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ His Excellency Ruto hamwe na minista ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa makanitha na bathiri. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra abishopu witũ tũkĩririkana our bishop Right Reverend Charles Muturi na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩmo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitĩrĩrie ime rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Mwathani agocwo kanitha, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkwenda gũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ tondũ nĩkĩo tũkire gũkũ tũmũmathe, tũmwethe, tũmwarĩrie, tũmũcokerie ngatho na tũmũhe mabataro maitũ. Rĩu nĩ ngũria praise worship ĩtĩkĩre gũka na inyuĩ mwĩ hau, mũndũ etĩkĩre kũhingũra kanua gake aranĩrie na baba wake atekũrora ũcio ũngĩ ũrĩa aramũrora, tondũ he mũndũ ũgĩconokagĩra baba wao, na ithuothe twĩ kwa baba, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũũ ti baba, ithuothe nĩ baba witũ. Tũheo nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, twĩtie roho mũtheru ĩikũrũke, na nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria na Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Tũkũrũgama na igũrũ. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩtũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone 감사와 자랑이여 같으라 같으니 못내 기파가 nĩguo nyone wega 이걸로 igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga wĩkaga yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra Baba, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra Baba, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. He maũndũ mekĩkaga rĩrĩa wambararia Ngai, he mĩrango ĩhingũkaga rĩrĩa watĩĩa Ngai, he wĩra mwega ũrutĩkaga, he irĩma Ngai aharaganagia rĩrĩa ũramwarĩria, he mĩrango ĩhingũkaga rĩrĩa ũraria na Ngai, hena maũndũ makũmĩire mahũthaga rĩrĩa waria na Ngai. Oya mweke ũyũ wĩ mwega mũno na wĩ wa goro, na nĩgetha warĩrie maũndũ mau. Niĩ no njage kũmenya maũndũ marĩa ũragerera, niĩ no njage kũmenya moritũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Oya ihinda rĩrĩ ũmaarĩrie, arĩria kĩrĩma kĩu, arĩria mũrango ũcio ũtarahingũka, arĩria ndwari ĩyo, mũndũ ũyũ ũtaraigua wega. Oya mweke ũyũ wĩre Ngai, oya mweke ũyũ warĩrie Ngai, oya mweke ũyũ ũthathaiye Ngai. Ngai nĩ akũĩ, Ngai nĩ akũĩ. He maũndũ maragĩra rĩu, he maũndũ maragĩra, he ciĩranĩro cirahinga, he kũndũ kũrahonwo, he irĩma ciraharaganio, he wĩra mũru wa ngoma ũrathũkangio. Gĩa na ihinda mbere ya Ngai, arĩria Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, arĩria Ngai nĩ ũndũ wa wĩra, arĩria Ngai nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Aria kiugo, aria kiugo, aria kiugo, aria kiugo, aria kiugo kĩa ũhotani, aria kiugo gĩa kũrathima, aria kiugo na Ngai nĩ ekũrũmĩrĩra kiugo gĩa kanua gaku. There is power in your tongues. In your tongue there is life. In your tongue there is blessing. In your tongue there is victory. In your tongue there is power. No uge maũndũ na mekĩke, no uge kwagĩre na kwagĩre, nĩ uga nĩ gũkwagĩra, uga maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Aria na Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo tuoka andũ a Ngai, nĩgetha twarie na Ngai, nĩgetha twarĩrie maũndũ mau mang'etete mũno, nĩgetha twarie kiugo nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha twarie kiugo nĩ ũndũ wa atongoria bũrũri, nĩgetha twarie kiugo harĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, nĩgetha twarie kiugo harĩ kanitha witũ, nĩgetha twarie kiugo o kiugo kĩmwe, na maũndũ nĩ megũcenjia, na maũndũ nĩ mekwagĩra, na maũndũ nĩ megũthiĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twauga nĩ wega. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩta, thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua gũthaithi, thengio Mwathani. Twahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha kũrĩa maũndũ mataikaire wega, Ngai maũndũ maikare wega, kũrĩa Mwathani maũndũ makwamĩte, Ngai twahoya gũkwamũka, kũrĩa Mwathani mĩrango ĩtahingũkĩte, Ngai twahoya ũtũhingũrĩre, twahoya maũndũ maitũ magĩre, twahoya Mwathani ũririkane andũ aku ũrĩa waririkanire Sara wa Iburahĩmu na Ngai ũkĩmũthekia. Gũtiramakania twetereire ihinda rĩigana atĩa, gũtiramakania kũrerwo atĩa, but we declare this morning, we declare this morning, we declare this morning, there is God in heaven, there is God in heaven, there is God in heaven. Nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, Ngai wĩiguaga, Ngai ũrathimaga, Ngai wĩkaga, Ngai ũhonanagia, Ngai woyaga, Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Ngai ũcio nĩwe tũkwĩhoka, Ngai we nĩwe twehoka, Ngai nĩwe nĩwe twehoka, twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Mwathani nĩ twahoya icoki ciothe Ngai iria cingĩkorwo cituohete, icoki ciothe Ngai na mĩrigo Ngai twahoya ũtwaũre, mĩrigo ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai twahoya ũtwaũre, mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte. Rĩmwe Ngai tũkaga mbere yaku no twĩna mathĩna, no twĩna bitterness, no twĩna ruo, no twĩna gũkuania. Ngai twahoya ũtwaũre mĩrigo, Ngai twahoya ũtwaũre mĩrigo, Ngai twahoya ũtwaũre mĩrigo, Ngai tũkuĩre mĩrigo. Kiugo gĩaku Mwathani kiugaga Ũkani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene. Na Ngai ũkauga nĩ ũgũtwahũra. Twaũre mĩrigo Mwathani. Ũrĩa woka na mũrigo wa kwaga, Ngai ndahoya ũmwaũre. Ũrĩa woka na mũrigo wa gũkinya mũico, Ngai mũhe kĩambĩrĩria. Ũrĩa woka na mũrigo wa kũrwo nĩ hinya, Ngai muongerere hinya. Ũrĩa woka na mũrigo wa bitterness, Ngai mũhe thayũ. Ũrĩa woka na mũrigo wa stress, Ngai mũhe thayũ. Ũrĩa woka Mwathani aritũhĩirwo mũno, o ũrĩa mũrigo wake ũhana, kana nĩ wa mathirĩ, kana nĩ wa kwĩnyarara, kana nĩ wa kwĩiguĩra tha, mĩrigo ĩyo yothe Mwathani, we bring them to you. We bring it to you this morning in the mighty name of Jesus. And we declare liberty, we declare freedom, we declare God. Tondũ Mwathani tũtingĩũka mbere yaku na Ngai tũinũke ona mĩrigo itũ. Hũthĩria andũ aya mĩrigo, nĩ ndagũthaitha. Hũthĩria bamĩrĩ ici mĩrigo, hũthĩria kanitha ũyũ mĩrigo, hũthĩria bũrũri ũyũ witũ mĩrigo. Tũhũthĩrie mĩrigo Ngai, twaũre mĩrigo ĩrĩa mĩritũ ona ĩrĩa mĩhũthũ Ngai. Twahoya Ngai ũrotwaũra, tondũ we wĩ Ngai. We worship you, God. Tũrĩkie na ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, ũgatũhe na ngoro ĩmwe. Kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũkamahingĩria maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Na rĩu ĩtũtiakĩaũrwo mĩrigo, ĩtũtiaũrwo mĩrigo, nĩ twetĩkia tũrĩ aũre. Mũndũ mwaũre nĩ anyonia ũguo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai, tũmũinĩre kinya nguo ciaũke. Tondũ he rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, arĩa rwĩmbo nĩkĩ nĩ kĩhoti, ũngĩrũinaga no rũtũme kĩ? Koguo to kũhoya ona kũina nĩ gwĩkaga maũndũ. Paulo na Sila marainire, mĩrango ĩrahingũka. Mĩrango ĩyo yaku ĩtahingũkĩte, mĩinĩre rĩu nĩgetha ĩhingũke. Bwana asifiwe. Praise team to you. Tũhũre rũhĩ. Akĩnyonia maũndũ manene na hinya na marĩtoe na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, ooh, Papa. Ndamũthaitha nĩanjiguaga. Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, ooh, Papa. Ndamũthaitha nĩanjiguaga. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Hey. Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngauma thĩ. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngauma thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, Nake nĩkĩrĩa aheire Zakayo, kũherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri. Mathĩna moka nyonaga mĩago, ingĩtigĩra imakanio cia thĩ, Caitani onaga hana ta mwaki. Rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri. Mathĩna moka nyonaga mĩago, ingĩtigĩra imakanio cia thĩ, Caitani onaga hana ta mwaki. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nake nĩkĩrĩa aheire Zakayo, kwoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nake nĩkĩrĩa aheire Zakayo, kwoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ. Nĩ wendo wa magegania, Ngoro ĩno ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro ĩno Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Kwĩ mũthenya itakariganĩrwo, Rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ, akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũũrĩre wakwa. Kwĩ mũthenya itakariganĩrwo, Rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ, akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũũrĩre wakwa. Bendera ya Jesũ nĩrarirũka. Na ndĩrĩndĩ ngagũagũa, mũnene wanene ta Farao, ndonoga na nĩkĩo ndakwĩhokire. Ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ. Kona ndahonoka nĩkũboeka, ngarigwo raha ciothe ndĩcitige, Caitani atũraga thiũrũrũka. Ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ. Kona ndahonoka nĩkũboeka, ngarigwo raha ciothe ndĩcitige, Caitani atũraga thiũrũrũkaga. Bendera ya Jesũ nĩrarirũka. Na ndĩrĩndĩ ngagũagũa, mũnene wanene ta Farao, ndonogaga nĩkĩo ndakwĩhokire. Nĩũkagĩa mbugĩrĩrio, na ndũyũ ĩtarĩ yonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. gotikono ũthakũhana ta ũyũ Jesu Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire araika makahuha coro makĩmũtũnga mohiki barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru kĩgoco gĩkoina ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthakũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Thengio thengio kwĩ Ngai. Nĩ ũhoro wa kũina wonanagia kĩ? Ũhotani. Koguo we rĩrĩa wĩragwo wĩine ũkenyitanĩria ndũrĩ mũhotani. Tondũ arĩa merirwo meire atĩa? Marĩ Babylon. Mũngĩtwĩra atĩa tũine nyĩmbo cia kũgocwo na twĩ ũkombo? We ũtainaga rĩrĩa werwo wĩine ũrĩ ũkombo-inĩ. Ĩtĩkĩra kuma ũkombo-inĩ na nĩgetha tũhe Ngai ũgoci. Mweri ũyũ nĩ mweri wa goro mũno. Tũrerwo tũke kwĩ Jehova tũmũinĩre twĩkĩte atĩa? Tũkenete. Koguo Sunday mũtungatĩri ndiũĩ ngaikara hana ti nĩngakorwo ngĩtongoria. Nga pick point mũndũ wothe ndona araina nyitanĩirie atĩa? Rekei tũinĩre Jehova tondũ nĩ atũrutĩte ũkombo-inĩ. Ĩ tũtiakũrirwo? We marĩa twĩrirwo maũndũ mothe tũtige harĩa nĩgetha tũke tũthathaiye Ngai nake Ngai akene. Ũkai tũinĩre Jehova tũkenete. Tũkwenda kũnyita mũndũ ũrĩa ũratũnyita ũgeni ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo kanitha ũkĩrega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrona ta twĩna ageni. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Peter Gĩtũngo na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũnjigĩra. Mũndũ tũcereire arũgame na igũrũ na mũndũ tũterĩgĩte gũthoma nake, mũndũ tũterĩgĩte gũthoma nake kana mũndũ tũcereire nĩ arũgame na igũrũ. Nĩ tũrĩ na mũgeni. Rũgama na igũrũ. Kũrĩ na mũgeni ũngĩ. Tondũ nĩ ũmwe tu reke tũmũhe ka atũgeithie tu ũgũtũgeithia na ũtwĩre kũrĩa umĩte. Tũmũnengererie kameme. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njeri, Margaret Njeri, ka nyina wa Mbũrũ, nyumĩte Murang'a County, sub county ya Kĩgumo, itũra rĩtagwo Mũthithi. Ngoro yakwa nĩ njega, ĩna thayũ wa Ngai. Ndĩ mũgeni wa Madam Ann, your secretary. Na nĩ ndĩrakĩamenyire ageni angĩ nĩ tũrerĩgĩte gũthiĩ kũhurũkia mam, nĩ mandwarĩte Mr. Kabaya and mũtungatĩri wanyu nĩ ndamuonire. Mwathani amũrathime. Kwaya. Karibuni sana. Ona inyuĩ ndamũkaribisha thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ mũrona he kĩndũ tũtarĩ nakĩo ũmũthĩ. Twĩna nyamũ tũreka Stella, twĩkĩre pay bill. Nĩ tũracenjirie pay bill itũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Tondũ rĩrĩa mũraikagia mbeca, tũraikagia mbeca o pay bill ĩmwe tu. Ndĩrakoragwo na kũgayũkania kĩrĩa waheana. Rĩu pay bill ĩno twĩ nayo na ngwĩciria nĩ mũrona tũtiĩkĩrĩte tũthandũkũ tũrĩa tũrarĩ kuo. Nĩtuo tũrarutwo tũthondekwo twĩkĩrwo pay bill ĩno. Paybill na nĩ gũtũteithia mũno, kĩrĩa gĩothe ũrĩheanaga nĩ ũrĩkoragwo wĩna kamweke ga kũmenyithia treasurer kĩrĩa waheana nĩ tondũ wakĩo. Paybill itũ ĩrĩa tũrĩkagĩra 2 2 2 3 na 1 3, tũgacoka tũgekĩra 249 00 50. Wekĩra account number ũgekĩra hash. Nĩmwona harĩa hena noti, ũgekĩra hau hash. Wekĩra hash ũkandĩka akorwo nĩ tithe ũkandĩka tithe, akorwo nĩ pira ũkandĩka pira, akorwo nĩ mũhothi ũkandĩka mũhothi. Thĩinĩ wa 50 thutha wa gwĩkĩra hash ũgacoka ũgagĩkĩra kĩrĩa ũrekĩra, ũgacoka ũgatũma, ĩgakũrehera kĩrĩa watũma. Na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũcio rĩ, treasurer witũ akamenya Peter Gĩtũngo ekĩra tithe thĩinĩ wa paybill. Koguo thĩinĩ wa mathabu marĩa tũrekaga tene tũrarĩ na nduma, tondũ tũtirahotaga kũmenya, treasurer ndaramenyaga kana nĩ tithe, kana nĩ mũhothi, kana nĩ mbeca cia pira. Rĩu nĩ tũkũhũthĩrwo mũno mũno nĩ wĩra, na makĩria treasurer witũ ona ithuĩ, tondũ nĩ tũrĩhotaga kũmwĩra rĩrĩa tũrathoma mathabu, rĩrĩa tũrathoma mbeca iria ciheanĩtwo mũthenya wa Sunday, rĩmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ no ũkorwo wekirie mbeca ciaku ci tithe, no tũtiamenyire, treasurer ndamenyire. Rĩu nĩ tũrĩhotaga kũmenya kĩrĩa gĩothe mũndũ aheana gĩ in terms of tithe, pira kana kĩrĩa kĩngĩ, na o kĩrĩa gĩothe ũrendaga gwĩkĩra. Ta rĩu rĩ, twĩna rĩciria na nĩnjũĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo, atĩ nĩ turonire wega nĩ wega tũ mwaka ũyũ ũtanathira tuongerere itĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio wa itĩ ici citũ, nĩ tũrenda kuongerera itĩ. Na paybill ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno, onakorwo nĩ gĩtĩ ũrĩheanaga, akorwo nĩ mwena wa gĩtĩ ũrĩkagĩra, wekĩra account number, wekĩra wandĩka akorwo nĩ gĩtĩ, ĩka reflect kũrĩ treasurer atĩ nĩ mbeca cia gĩtĩ waheana, nĩgetha akahota kũrutithania mbeca icio ikamenyeka cia itĩ na cia maũndũ maya mangĩ. Rĩu koguo hata kĩrĩa nĩ twaima ha paybill nĩ twaima, nĩ twanyita wega. He mũndũ ũtananyita ndĩmũcokerithie rĩngĩ, kana mũndũ wĩna kĩũria angĩũria. Nĩ twaiguithania inyuothe. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo tũmĩkĩrĩte, ĩcereirwo tondũ ĩrarĩ na kawĩra kanene ga kũruta ka mũndũ ũcio, nĩkĩo ona tweherete ici cia tene nĩgetha tũhote kũmĩkĩra. Koguo mũthenya wa Sunday, kwanjia Sunday, na rĩu ngwĩciria ona korwo nĩ mũndũ nĩ ekwendaga gwĩkĩra mbeca thaa ici, nĩ ingĩahoya ĩcoke, ta mĩcokie Trevor, mĩcokie nĩgetha mũndũ ũmũthĩ ũngĩenda gwĩkĩra ũkorwo wĩna thimũ. Abo mĩcokie Trevor, abo mĩcokie. Koguo ona mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhota gwĩkĩra, ũngĩandĩka handũ, ngwĩciria nĩ tume time ya kwandĩka nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo akĩmenya ũrĩa egwĩka. Nĩ twaima hau, he mũndũ wĩna kĩũria nĩgetha tume hau? He mũndũ wĩna kĩũria? Njokere rĩngĩ nĩguo nĩ araiga. Ũrĩthiaga kwa paybill, ũgekĩra 2 2 2 3 na 1 3. Wekĩra icio, wekĩra ĩyo ĩgakũrehera account number. Ndĩkĩrehagĩra mũndũ account number, wekĩra account number. Nĩ tiguo ĩthiaga. Tũgũthiĩ kahora ta andũ tũrĩ na andũ akũrũ ta niĩ. Twaima hau tũgagĩkĩra account number 2 4 9 0 0 50. Hau warĩkia 50 ũgekĩra hash. Hash ĩkoragwo ĩ ũguo, na ũguo, na ũguo. Githĩ tiguo? Twĩkagĩra hash. Tũgũthiĩ kahora, tũgĩane twĩna andũ akũrũ, ndĩ ũmwe. Twekĩra hash ũkandĩka tithe kana mũhothi, kana ona wandĩka na Gĩkũyũ nĩ ĩkũrehe, wandĩka na Gĩkũyũ mũhothi, tithe, na pira kana gĩtĩ. Ona wandĩka na Gĩkũyũ nĩ ĩkũrehe o gĩtĩ, nĩguo ĩkarehe harĩa gĩthomo. Tũgetigĩre, nĩguo nĩ twauma hau. Ũgacoka ũgekĩra mbeca iria ũrekĩra, ũgatũma. Ĩkakwĩra nĩ waikia tithe, ĩrĩkwĩraga nĩ gũgũcokeria, ĩgacoka ĩgateithia mũno treasurer. Akamenya Peter Gĩtũngo nĩ aheana gĩtĩ, nĩ aheana tithe mbeca cigana ũna. Rĩu wĩra ũcio nĩ mũhũthũ mũno kũrĩ we, tondũ nĩ arĩhotaga kũmenya atĩ Gĩtũngo nĩ arutaga tithe, nĩ aheanĩte tithe ciringi 10,000, na ngiri ici 10 nĩ agacithoma haha Sunday. Tondũ tene tũraikaraga twĩ nduma-inĩ, tũtingĩramenyire kana nĩ tithe, kana nĩ pira, kana nĩ kĩ, kana nĩ mũhothi. Nĩ twaiguithania? He mũndũ ũtananyita rĩngĩ, njokere rĩngĩ. Mũtungatĩri njeke ũreke njiguithie andũ aya biũ maigue wega biũ. Nĩ twaiguithania ithuothe? Nĩ wega ũguo? Haya, hau hangĩ nĩ haitĩ. Maũndũ marĩa twĩkĩrĩte priority ma kũrĩkia mwaka ũyũ, ũrĩa tũronire wĩ mũhũthũ mũno na ũrĩa ũratũthĩnia mũno nĩ ũhoro wa itĩ. Tondũ mũngĩrora itĩ iria tũkoragwo twĩ nacio kũrĩ cia plastic, ciaingĩra gũkũ nĩ ciunĩkangĩte mũno. Na nĩ tũrenda kũihũria itĩ icio kũrĩa nĩgetha ũhoro ũcio wa itĩ wehere thĩinĩ wa meciria maitũ. Ta reke ndĩmũririkanie kaũndũ kamwe keragwo nĩ ũmwe witũ. Aigaga atĩrĩrĩ, kaũndũ ũtekĩte ndũkanarĩrĩrie ũhoro wako. Angĩkorwo ndwarutire gĩtĩ, ihinda rĩa gĩtĩ hĩndĩ ĩyo ciarutagwo, rĩrĩ nĩrĩo wĩna kamweke kega mũno ga kũruta gĩtĩ. Itĩ citũ tweka mathabu, gĩtĩ kĩmwe kĩrenda ngiri mĩrongo ĩrĩ. Na nĩ tondũ wa tondũ andũ matikĩiganaine, nĩ wĩna kamweke ga kũheana kĩrĩa gĩothe ũngĩheana. Ona no mũnyitanĩre mũrĩ andũ atatũ kana mũrĩ andũ ana. Nĩgetha rĩrĩ, gũkĩrwo kanitha witũ wĩ itĩ njega rĩ, ũkoragwo ũkĩmenya atĩ wĩna rĩciria na wĩna ikinya wakinyũkirie rĩa kĩ? Rĩa gĩtĩ. Tũtigate kahinda gaka ga kũheana itĩ ihinda rĩrĩ twĩ narĩo. Na tondũ nĩ twaheanire mũnene wa wĩra ũcio, Miss Karia Njohi, nĩ ũgũka haha mbere ũtaratarĩria hanini, rũgama na igũrũ, na ũyũ nĩwe tũkwandĩkithia kũrĩ we, na rũgama na igũrũ. Na tũgwĩka ũguo, ndikana nĩ ndeka, mũtũgĩtĩrie gũtũthikĩria twĩke ũndũ ũcio na ihenya. Kwa tũtarĩrie hanini. Twathondekete class ka, tũrathondekete irathi, no tũracoka tũrona nĩ ũndũ wa mahinda. Tũngĩka atĩ o ũguo, oka, oka, oka tafadhali. Nĩ tũgũte ihinda mũno. Na itĩ icio tũracienda cikorwo ciũkĩte. Ndũkĩrĩkie. Heana, heana, rĩkĩrĩria, rĩkĩrĩria. Mwathani agocwo. Nĩ tũrakena mũno rũcinĩ. Our Reverend, our lady leader, na all other protocols in this church observed. Nĩ wega mũno, nĩ rũcinĩ rwega. It's a bright Sunday. Rĩu, Bwana Kabaya, Bwana Gĩtũngo. First of all, nĩ nda confirm paybill nĩ ĩraruta wĩra. I have already done that and I have seen. Wekĩra tithe, ĩroka tithe. Wekĩra pila, nĩ ĩrakwĩra watũma pila. So that's a very good thing, whoever did that. Tondũ tũraikagia na rĩu waikia M-Pesa, ngoro yaku ĩkugĩte nĩ tithe, no rĩu ndũnamenya kũrĩa ciathiĩ. So whoever did that, thank you very much. Number 2, no tũkũina rwĩmbo. Nĩ mũtirainire kufa dereva, kufa makanga. Sisi tunasema awa tũgũkorwo na moto ya kuga kanisa letu kiti mzuri. Kanisa letu? Kanisa letu? That is our motto for this time. Kwoguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmũthaitha mũno makĩria na kaũndũ kau no ngũthiĩ na mbere kuga atĩ rĩrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu, I'm sure nĩ ũiguaga ũkenete mũno. Kana rĩrĩa ũraingĩra kanitha ĩno nĩ ũiguaga ambience ĩyo nĩ njega, tondũ rĩngĩ ona rĩngĩ kũrĩa rĩngĩ wanathiĩ makanitha mangĩ ũthiĩ ũgaikarĩra pew ĩrĩa ĩhihinyaga mũndũ, kwanja rĩu arĩa matarĩ na stock, ũkaigua kaũndũ keho gatarĩ kega mũno. Koguo nĩ tũkenaga mũno na tondũ nginya nĩ ũndũ wa our development chairman, because whatever he does, he gets us the best. Wathiĩ nĩ cioro, iga nĩ cioro, kĩrĩa twamũnengera, we always see the results. Ona itĩ ici nĩ tuonete results. Koguo Ngai agĩteithie o ũmwe witũ, ona youth, onokorwo mũkũnyitana inyuothe, ona arĩa matarutaga wĩra, just know how you can raise, even if you just buy 1 or 2 seats. Nĩgetha o ũguo twoiga, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ownership. Rĩu ũrauga, tarĩ gwaku, mũgũnda ũyũ nĩ wakwa, gũkũ nĩ gwakwa. Ona gĩtĩ rĩu wagũra, you will have that thing in your heart saying that you own it. Ownership nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kwoguo onawe ũmũthĩ nĩ ingĩta o ũmwe wanyu akorwo arĩ partaker wa ownership ya gĩtĩ tũgĩthiĩ karũgendo kau tũranjĩrĩria. Na tondũ nĩ twaigĩte rĩ na niĩ ũrĩa ndonete wega rĩ, ndaigĩte angĩkorwo nyũmba Ngai no akũhotithie, okorwo nĩ gwa gĩtũngo, mũrĩ aigana gĩtũngo gwaku? Mũrĩ ana. Ũngĩhota gũtũhe itĩ inya rĩ, reke ngwĩre, that is a covering for your family. Akava, niĩ ndoigire ngũgũrĩra nginya kamũnjuku karĩa gatoĩ nginya kanitha, Tondũ nĩ ndĩrenda gũkarathimithia mĩaka ĩrĩa ĩgeka atĩa ĩgoka, nĩgetha ngoigaga niĩ nĩ ndakavire nyũmba yakwa ĩyo yothe na gĩtĩ, ona rĩrĩa itagakorwo ndĩho, gĩtĩ kĩu gĩgĩikarĩrwo nĩ descendants yakwa, nĩ ngoigaga at least I did something for the church. Thank you very much. Ngai amũrathime, na no tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mbeca icio, ngwĩciria ona ũmũthĩ an maingĩ tũgũkorwo still na metha harĩa andũ mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia, tondũ wĩra ũcio Mr. Kabayan tũrenda itĩ icio ikorwo ciĩ gũkũ as soon as possible. Koguo Ngai amũteithie na amũhe, tondũ nĩwe mũheani. Asanteni sana. Itĩ iria ciaheanirwo hĩndĩ ĩyo ciaheanirwo itĩ 150, na our chair wa development ararongoreria itĩ 300, itĩ 300 nĩcio ararongoreria, iheanĩtwo itĩ 150. Ngugaga atĩrĩrĩ, twĩke ũndũ ũcio na ihenya, tondũ ũndũ ũyũ nĩgetha ũthire. Tũrũgame arĩa handũ tũkũhete maratathi, sasa maheane maratathi macio, o mũndũ andĩke gĩtĩ iria ũkũheana, ona kĩrĩa gĩothe ũkũheana, no ũngĩandĩka 5,000, tondũ nĩtũkũnyitithania, mũngĩkĩnyitithania andũ ana, ithuĩ ti gĩtĩ kĩmwe. Andũ mũndũ andĩke namba yake, mũndũ andĩke gĩtĩ kĩrĩa ekũheana, na namba ya thimũ, na kĩrĩa ũkũheana nĩguo. Namba ya kĩbandĩ, namba ya thimũ, namba ya kĩrĩa ũraheana, karatathi-inĩ kau, na rĩtwa rĩaku nĩguo. Twĩke ũndũ ũcio na ihenya nĩguo. Heanai, heanai, heanai na ihenya. Andũ nĩmetĩkĩre kuoya kĩrĩa kĩu. Twaiga, twerwo ũhoro wa kũhutia, touch. Touch nĩ kũiguaga atĩ nĩ ũnĩte kĩndũ nĩguo. Ĩtĩkĩrai gwĩka ũndũ ũcio na ihenya, na mũndũ ndagetigĩre. Arĩa maheanire hĩndĩ ĩyo na matietigĩrire. Mũndũ arũgamire no akĩigua physically araheanire kũringana na family yake, na andũ nĩmaheanĩte nĩguo. Ĩkagai na ihenya. O, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, cost ya gĩtĩ kĩmwe nĩ ngiri 20. Na to Matthew heane ngiri 20, to Matthew heane ngiri 5, no Matthew heane kĩrĩa gĩothe ũkũheana okorwo nĩ ngiri 2, nĩ cikũnyitithanio nĩguo. Ithuĩ development ya twamũnengera rĩ, we nĩekũhota kũmenya ũrĩa ekũnyitithania maũndũ macio matuĩke gĩtĩ nĩguo. Rĩu mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo, akuoya, ona ndĩra expect muoye maratathi nĩgetha mũthiĩ mũhetwo, nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũcio na ihenya, tũtige kũrĩa mathaa maingĩ. Nĩ moya othe? Na mumahe tũramu twa kwandĩka. Mbeca itiroywo ndaikara ngĩragwo, niĩ njĩtĩkagĩra nĩ mũndũ egũkũra no arakĩririkanagio maũndũ. Mbeca ici itiroywo ũmũthĩ. Mũico wa mbeca icio nĩ mweri 24, mweri 24 November. Tondũ ona itĩ ti amani twamũnengera mbeca, tũkũmũnengera mbeca aneane kũrĩa China, itĩ cianjĩrĩrie gũthondekwo, nĩ cigũikara ta mĩeri 2 kana 3. Nĩkĩo twĩhete nginya mweri 24 November. Koguo mbeca itiraneanwo ũmũthĩ. Mũndũ ndagetigĩre atĩ ũmũthĩ ndũkwĩbangĩte. Nĩ twaiguithania ũguo? Mũndũ nĩ atige guoya wa ũmũthĩ, ti ũmũthĩ. No wandĩka namba yaku ya thimũ rĩ, na namba ĩyo twagĩka ya ya pay bill, ithuĩ tũgũkorwo wikĩtie hĩndĩ ĩyo mweri 24 ĩgĩgakinya November. Nĩguo? Nĩ twaiguithania maũndũ mothe nĩ mega. Hena mũndũ wĩna kĩũria? Inyuothe nĩ muoya maratathi? Na ndirona andũ makĩoya maratathi. Nĩkĩ? Ndaiga ona waheana 1,000. Nĩguo? Ona waheana 1,000, ona waheana magana, matige guoya. Bata nĩ ũikaragĩra gĩtĩ ũkĩiguaga atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndarutĩire ciringi 300. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndarutĩire ciringi 1,000. Na andũ makĩaria na kũrĩa ũhoro wa kanitha waku ũrĩa wĩ mũthaka rĩ, ũkameraga niĩ nĩ ndĩ na gĩtĩ. Nĩ rĩtwa rĩtandĩkĩtwo gĩtũngo na thutha. No nĩ njũĩ nĩ ndĩ na kĩ? Thamiri yaku ndĩgagũcirithia. Niĩ ndĩtigagĩra thamiri yakwa kũnjirithia tu peke yake. Thank you so much. Reke to appreciate Mr. Gitongo. Nĩtũthiĩte o wega na mũtigetigĩre, indo ciothe njega iheanagwo nĩ Mwathani. Nĩtwenda gũthiĩ kũinĩrwo nĩ kwaya na nyambe njuge mwĩ very very smart. Na mũtungatĩri thengio, nĩngũwatchagi my first service tondũ ĩyo nĩyo thomaga, na ngoro yakwa ũmũthĩ nĩ ngenu tondũ nĩ ndĩratũrĩte hoete tũkorwo na kwaya first service. Rekei tu appreciate Mwathani. Rĩu gĩthomo gĩa gĩthũngũ twĩna kwaya, atĩ twĩna kĩ? Twĩna kwaya, nake angiuga ũguo mũngĩre haha mbere mũkĩbanga, tondũ mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ ega. Na ndĩmwĩraga kũina gũkũ thĩ, igũrũ tũgathiaga tu kũina. Rekei twĩkage practice ũrĩa tũkaina igũrũ. Kana tiguo? Rĩu wathiĩ kũrĩa kanua kũrĩa igũrũ, ũgakorwo na thĩna mũnene ĩ. Ta nĩ twĩkagai practice nĩgetha tũgakorwo na ihinda irio tu. Tureka ũguo, tureka ũguo tũkĩheanaga itĩ kwaya makĩina, tũthi na mbere na kũheana itĩ. Appreciate. Mũinĩre ta ũcio no wonire ACK St Peters Q River, ndũngĩwona kũngĩ. Mahũrĩre irũhĩ magĩikara thĩ nĩgetha twĩharĩrie kũrehe sacrifices citũ cia wiki. Tũkwambĩrĩra na weekly thanksgiving, coke tũthiĩ tithe na pira na tũgũkĩheo rwĩmbo nĩ kwa na wakaruca nĩ ngũ request ũnyinĩre rwĩmbo rũu. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe. Ndirĩ mũgambo mũno, ndokĩte gwetha ki mũtuge. Mwarimũ akĩnjũria atĩrĩ, hiyo ki imepotea? Ngĩmwĩra ũmũthĩ ndigũkĩte na cabi, ndikĩrĩ ndacoka rĩngĩ gwetha ki ya kũina. Mwĩharĩrie weekly thanksgiving na wakaruci ũtũinithie rwĩmbo rũu. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Kũrĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Kũrĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Tũgũkũinĩra mũno mwathani Ngai tondũ we wĩna hinya igũrũ rĩa mahinya mothe. Na mwathani Ngai nĩ tũgũkũngũiya nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na Ngai wĩkaga maũndũ manene na ma kũgegania. Ngai mũno mwathani nĩ ũndũ wa ngatho iria mwathani Ngai ciarehwo nĩ andũ aya, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno mwathani ũmekĩire, ona gũtwarana nao mwathani kiumia kĩu gĩothe magathiĩ mawĩra-inĩ mao na mĩhang'o mĩingĩ mũno mwathani ya o mũthenya, ona makararaga rĩrĩa mwathani Ngai nduma yoka, na ũgacoka mwathani Ngai ũkamarahũra na ndathimi nyingĩ mũno mwathani Ngai ũmonetie na ũmahete. Ngai mwene hinya wothe nĩ magũcokeria ngatho o ũmwe wao mwathani, na ũndũ ũrĩa mwathani Ngai aratara watũma arehe ngatho ciake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ ndahoya mwathani ũmamũkĩre, na wamamũkĩra mwathani ningĩ magĩthiĩ gũikara thĩ mwathani ũmanengere kĩrathimo gĩaku. Nĩ ndagũthaitha marathimĩre mawĩra ma moko mao, marathimĩre mĩciĩ yao, marathimage Ngai rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, na ũru wothe mangĩthondekerwo nĩ ngoma Ngai ũkaũharaganagia na ũkaũthengagia, na nĩgetha mwathani andũ aya metũrĩre wega na mone wega. Ndakĩhoya mwathani angĩkorwo he mũndũ wĩna ihoya arũgamia na ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho Ngai, ũrĩa waiguire Hana acokia ngatho na ũkĩmũrathima na ciana ingĩ ithano, onao Ngai ũromaririkana, mahande wega Ngai, na ũmanyite na guoko gwaku mwathani, na ũmaheage kĩrĩa gĩothe kĩega marĩkũhoyaga, tondũ we wĩ Ngai. Kĩmarathime o kũmarathima nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ũrĩa wĩna pira na tithe nake eharĩrie. Jesu Ica-inĩ ciaku Ngai ya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya. mwene hinya wothe na we Ngai ũrathimanaga na ũrĩa Ngai warathima gũtirĩ mũndũ ũngĩruma na mũrango ũrĩa wahingũra Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga na kĩrĩa Ngai wauga nĩ gĩtheru gũtirĩ mũndũ ũngiuga kĩna thahu. Kũgatha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka na gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ Ngai nĩ ũmahete mawĩra ma kũruta. Amwe Mwathani ũkamahe biacara, angĩ Mwathani ũkamahe mawĩra ma kwandĩkwo, angĩ Mwathani ũkamahe mawĩra ma kwĩyandĩka, angĩ Ngai ũkamahe mĩgũnda na ũhiũ na maũndũ maingĩ mũno Mwathani Ngai andũ amekaga. Na rĩu Ngai tondũ nĩ moka nĩgetha makorwo marĩ ehokeku kũrĩ we, na ugaga Mwathani rĩrĩa mũndũ akehokeka na tũnini Ngai nĩ ũkamwĩhokera nyingĩ. Aya Mwathani Ngai nĩ mehokeka na nini mũno Mwathani gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ndahoya ũromehokera maũndũ manene na ũromehokera indo nyingĩ. Ngai nĩ ndagũthaitha marathime Mwathani ta ũrĩa ugaga na kiugo gĩaku nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica cia irathimo rĩrĩa Mwathani twaheana gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ ũgũkũma ciana nginya memenyi na maũndũ mothe moru mehererie maũndũ mothe moru Mwathani nĩ ndagũthaitha. Kĩrĩa Mwathani matigia mĩhuko-inĩ yao na mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ ma moko mao Ngai onakĩo gĩtuĩke kĩrathime. Marathimage makiumagara na magĩcoka, marathimage magĩkoma na magĩũkĩra, marathimage makĩruta wĩra na rĩrĩa mahurũkĩte, marathimage magĩka maũndũ mao mothe Ngai no marathimire ona mĩciĩ yao nĩ ndagũthaitha. Na kĩrĩa Mwathani merirĩirie na kuma mũthenya wa rũciũ Ngai we to ciĩranĩro ciaku nĩ na amina Ngai ũromanengera nĩ ndakũhoya ndamahoera kĩrathimo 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na Ngai amũririkane. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũthiĩte o wega na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ na nĩ tũrathimĩtwo, tũrĩ arathime. Na rĩu nĩ twoka ihinda rĩngĩ rĩa kũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha mau mothe tweka makindĩrwo na kiugo kĩa Ngai. Koguo wĩ haha, hingũra ngoro yaku, hingũra meciria maku nĩgetha wamũkĩre kuma kwĩ Ngai. Oh, sorry, nĩ ndĩraririkania ũhoro wa I think nĩ nyoteire kiugo mũno. Reke tũkĩambe tũheo notices nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Thank you. Rĩu ngwĩciria nĩ kega. Good afternoon. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona ndĩ mwega na nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Maingĩ wa Mũngai na rũci mathaa maya nĩ honokete na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ ona wendo wa gũka nyũmba-inĩ yake. Tũtiguaga ũndũ ũcio tarĩ o mũtugo gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kwarahũka no goka ndũkonage tarĩ mũtugo hĩndĩ ĩrĩa woka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ magegania ma Ngai na nĩ gũkũrathima akũrathimĩte na agagũthura ũkahota gũka nyũmba-inĩ yake. Koguo ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgoka o ũkĩmwĩraga nĩ wega tondũ nĩ agũthura ũkahota gũka nyũmba-inĩ yake. Kwambĩrĩria na kĩmenyithia kĩ haha kiumĩte kũrĩa county na nĩ kĩa bursary kuma Rĩabai Ward. MCA Honorable Hezron Mwangi Gachui nĩ aratũmenyithia atĩ kuma mũthenya wa Monday mweri 14 October 2024 nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo fomu cia bursary Rĩabai Hacibũ. Kuma mũthenya wa Monday rũciũ harĩa Hacibũ thaa 3 cia rũcinĩ mũndũ ũngĩenda fomu ya bursary nĩ ũkũrio ũthiĩ hau nĩgetha ũkaheo na ũgakua indo ici: original photocopy ID card, Result slip kana report form ya mwana waku na fee structure kana mbeca iria agĩrĩire kũrĩha cukuru ĩrĩa arĩ, photocopy ya birth certificate, na angĩkorwo nĩ orphan akue copy ya death certificate. Rekei twĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha ciana citũ ci benefit. Harĩ kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte cathedral, ngwamba gũthoma o ũguo kĩhana. ACK Diocese of Mount Kenya South, the diocesan bishop, provost, the late chairman, and the cathedral planning committee invite you on October 19th, 2024 at 9 a.m. to a service as we move in to the mega cathedral. Nĩo magakorwo makĩingĩra cathedral, not consecration, ti official opening, nĩ kũingĩra mweri 19 ũyũ wa 10 thaa 3 cia rũcinĩ, no ũthiĩ ũkorwo wĩ hamwe nao makĩingĩra cathedral ĩyo yao njerũ. Mũhothi wa Sunday school twarĩ na 5200. Mũhothi wa kwĩyendera wa service ya mbere nĩyo twĩtaga English service 8760, tithe 11000 na Thanksgiving 4700. Mũhothi wa kwĩyendera wa Kikuyu service 19855, Thanksgiving 21470, tithe 8950, na ciana cia Kiuriba Secondary 3825, na ciothe igoka 83,760, 83,760. Notices. Ladies Fellowship kana fellowship ya atumia ĩkoragwo gũkũ o mũthenya wa Wednesday kuma 6:30 to 7:30 am kũrĩa boardroom. Nĩ gũkoragwo na ĩngĩ kuma thaa 3 kinya thaa 4 cia rũcinĩ, no ĩyo ndĩgakorwo kũu boardroom, ĩgakorwo kwa Lucy Wangũi Kimani. Lucy Wangũi Kimani, andũ angĩ nĩ mamwĩtaga Kũi, ndakoretwo akĩigua wega, na ikaraga na haha neighborhood ya Mr and Mrs Mararo, kana na hau hacirũ wa GP, arĩa mangĩkorwo makĩmenya kĩanda kĩu, wahĩtũka kwa wa marĩ ũikũrũke, ndũngĩũra kuma hau. Kwoguo atumia nĩ mũrorio nĩ chair lady kuma thaa 3 kinya thaa 4, fellowship ĩyo ĩgakorwo gwa Kũi mũthenya wa Wednesday. Senior Citizen Fellowship nayo yũkagwo kuma thaa 4 kinya thaa 5 cia rũcinĩ. Men Connect kana Men Fellowship nĩ Thursday ya mbere o mweri thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tithing Sunday nĩ second Sunday of the month, na ũngĩkarora nĩ tũtaithaga o Sunday, no ũngĩkarora Sunday ya kerĩ nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ, tondũ ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa tũtuĩte wa tithing. Na rĩu nĩ ũndũ wa pay bill ĩyo yekĩrwo, nĩ mũrĩonaga tithe itũ nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Andũ aingĩ nĩ maraikagia tithe, no treasurer witũ ndarahotaga kũrekodi wega, ona mũndũ no arigwo kaĩ tũrutaga tithe ĩhana atĩa, na nĩguo haumĩraga andũ aingĩ haha mbere. No nĩ ũndũ mbeca icio ithiaga M-Pesa na citikoragwo ikĩmenyeka nĩ cia kĩ. No kuma Sunday rĩu nĩ tũkahota gũcirekodi wega nĩgetha cimenyekage ũrĩa irarutwo. Heart of Mercy nĩ next Sunday, third Sunday of the month, tũkĩririkane gwĩka ũrĩa twĩkaga nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Pillar Sunday nĩ Sunday ya kana, nayo Heart of Mercy kana intercessory prayers makoragwo kuo every Friday at 6 am, na macio nĩ makwĩyendera, o mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ kũhoya, you are welcome. Mashinani Fellowship ĩgakorwo Canaan, mweri ũyũ, na nĩ mweri 20 October, na ĩgakorwo kwa Priscilla Maganjo after service. Priscilla Maganjo aikaraga Mugumo Road mweri 20. Fellowship ya Jerusalem Cell Group ĩgakorwo kuo mũthenya wa Thursday mweri 17 kwa Sarah Kiarie thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nayo ya Galili ĩgakorwo o mũthenya oro ũcio kwa Lucy Njoki thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramenyithio nĩ Evangelist Lois andũ arĩa mangĩenda kũbatithio kana kũbatithĩrio ciana mweri wa December nĩ mũkũrio mwambĩrĩrie kwĩyandĩkithia o ũmũthĩ, mwĩyandĩkithie nĩgetha mũheo bomu iria ciagĩrĩire, nĩgetha tũgĩkinya December ũhoro ũcio ũgakorwo ũharĩrĩirio wega. Na agatũmenyithia kũrĩ andũ mabatithirio na matirĩ moya kandi ciao. Ĩtĩkĩrai kuoya kandi icio tondũ nĩ important wĩigĩire, nĩ icokaga gũteithia mũndũ in future. Oho agatũmenyithia atĩ andũ, kũrĩ andũ new members moyaga registration form makaihũria na magacokia na matiheanĩte tũbica. Na rĩu kandi ĩyo yumaga na mbica, ndĩngĩhota kũprocesswo kana ndĩngĩhota gũthondekwo hatarĩ na mbica. Koguo mũgakĩũrio, wahe akorwo nĩ waheanire form a new member na ndwaheanire mbica, ĩtĩkĩra kũneana harĩ evangelist nĩgetha ũthondekerwo kandi ya membership. Senior citizen othe nĩ mũkũrio mũtigwo after service. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Reke tũmũ appreciate. Rĩu ihinda rĩa kiugo nĩ hĩndĩ rĩakinya. Tũrũgame na igũrũ tũhe rwĩmbo nĩgetha tũharĩrĩrie mu. Enjoy. Tuteithie mũno Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tondũ we nĩwe mũhonokia witũ. Na Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani gĩtũragia mũndũ muoyo. Aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Karai thĩ na njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie mũrĩega. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai. Tũine hamwe. Arĩa matĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga. Aya matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Tũine aya mana, aya Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya, aya mana, aya Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Na ithuĩ, na ithuĩ tũhana, na ithuĩ Mwathani witũ, na ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Na Tondũ Ngai nĩ mwega. Amen. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ tondũ tũhana Ngai witũ. Mũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na muoroto wakwa nĩ kuga trusting in God when life is not how you pictured it. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩhoka Ngai ona angĩkorwo mũtũrĩre ndwaikarire ũrĩa wonete. Kwĩhoka Ngai ona angĩkorwo maũndũ matiikarire ũrĩa wonete. Trusting in God even when things are not how you pictured it. Na tũkũrora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Na Daudi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro arĩ mwanake ũrĩa warĩ mũnini mũno kana kĩhinganda gĩa ithe mũndũ ũgwĩtwo Jesse. Na rĩrĩa Ngai aregire Saũlũ, tondũ Ngai nĩ aregaga andũ, Ngai no akũrege na no andege tũngĩaga gũikara ta kwenda kwa Ngai. Na Ngai angĩkũrega ona andũ makwendete nĩ akũrega. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Samueli mũnabii nĩ endete Saũlũ mũno. No Ngai akĩmwĩra ũyũ ona ũmwende nĩ ndĩmũregete tondũ nĩ aregire kũnjigua. Na koguo Ngai atũmanire kwa Jesse gũthiĩ kuoywo mwanake ũmwe wa Jesse na aitĩrĩrio maguta nĩgetha agatuĩka mũthamaki. Na rĩrĩa Samueli athire kwa Jesse akĩreherwo anake arĩa marĩ akũrũ kana anene kwĩ Daudi, no na gũtuĩkaga makĩonekaga mena kĩrũgamo kĩega na akona nĩo acio. No wa mbere akĩrehwo na wa kerĩ na wa gatatũ, no gũtigana kuoneka mũndũ ũrĩa Ngai athurĩte. Na Daudi tondũ arĩ mũnini na wĩra wake ũrĩa ateithagia aciari ake warĩ wa kũrĩithia tũgondu, akĩrĩ na kũu gĩthaka. Na Samueli akĩrwo nĩ Ngai ũria kana nĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Na Samueli akĩrwo nĩ harĩ kamwana no kerũru gakiuĩrwo nĩ gateng'ererwo nĩgetha goke. Na rĩrĩa Daudi okire mũnabii akĩoya rũhĩa rũrĩa akuaga maguta ma goro mũno na ma kwamũrana namo na agĩitĩrĩria Daudi na aitĩrĩria Daudi Daudi nĩgetha atuĩke mũthamaki. Listen to these people of God. Daudi na noguo nawe ũngĩciria mũndũ egũitĩrĩrio maguta agĩrĩire kuma hau athiĩ agatuĩke mũthamaki. Agĩrĩire kuma hau athiĩ agaikare nyũmba ya ũthamaki. Agĩrĩire kuma hau ahumbwo nguo cia ũthamaki na atuĩke mũnene na atuĩke mũthamaki. No Daudi aitĩrĩrio maguta contrary kũrĩ ithuothe tũngĩciria, ona ũrĩa ithe eciragia, ona ũrĩa arĩa nyina meciragia, acokire kũrĩithia tũgondu emũitĩrĩrie maguta. Na agĩthiĩ na mbere na maũndũ make e mũthamaki mũitĩrĩrie maguta no ndarathamaka. Na Daudi akĩrĩithia tũgondu, ũndũ ũrĩa ũngĩ acokire gwĩka nĩ gũthiĩ kũũraga Goliathu. No mũririkane Daudi ndaitagĩrĩrio maguta akarĩithie ng'ondu, ndaitagĩrĩrio maguta akarũe na Goliathu, ndaitagĩrĩrio maguta agatũre na kũu gĩthaka-inĩ, aitagĩrĩrio maguta nĩgetha agatuĩke mũthamaki. Kwĩhoka Ngai ona rĩrĩa maũndũ na mũtũrĩre ũtaikarĩte ũrĩa wekaga atĩa weciragia. That is our theme. Agĩthiĩ akĩhũrana na Goliathu. Na rĩrĩa Saũlũ amenyire kwĩna kamwana na rĩu nĩ kainĩrwo nyĩmbo njega mũno na gakerwo Saũlũ oragaga magana no Daudi aroraga makiri. Saũlũ akĩigua ũru mũno na akĩambĩrĩria gũbanga ũrĩa ekũraga Daudi. Rĩu Daudi ningĩ ona to gũkorwo e mũrĩithi, rĩu akĩambia gũikaraga marima, akĩambia gũikaraga irĩma-inĩ, akĩambia kũũra nĩgetha ahonokie muoyo wake. No mũririkane maũndũ maya mothe timo Daudi onete, weitagĩrĩrio maguta nĩgetha agatuĩke mũthamaki, no tiguo gwathire. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Daudi aitĩrĩirio maguta ena mĩaka 15 na acokire kwĩhitha mĩaka 15, koguo gũtuĩka mũthamaki atuĩkire na mĩaka 30. Na ndatuĩkire mũthamaki na mĩaka 30 nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire, no nĩ tondũ Saũlũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndaumĩte. Trusting in God even when things are not how you pictured them. Daudi ndungata ĩno ya Ngai akĩgerera maũndũ marĩ maingĩ mũno emũitĩrĩria maguta, mĩaka 15 ya kwĩhitha, mĩaka 15 ya kũrĩithia mbũri, mĩaka 15 ya gũikara kĩrĩma-inĩ, mĩaka 15 mũthamaki mũitĩrĩrie maguta, noguo tiguo eciragia, No Daudi ndaigana kwaga kwĩhoka Ngai in that process. Na nĩkĩo mũndũ wa Ngai ngwenda gũkũririkania, maũndũ no mage gũkorwo mahana ũrĩa weciragia, maũndũ no mage gũkorwo maikarĩte ũrĩa weciragia ta Daudi, no we nĩwagĩrĩire gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Tondũ Daudi ona aikara mĩaka 15 ya gweterera, ndakuire atarĩ mũthamaki. Praise be to God. Kĩrĩa Ngai augĩte nĩ agatuĩka, no atuĩkire. Na Ngai tugaga atĩrĩrĩ, ona angĩkũigĩra mũno ĩ, ti kuga ndagakũnengera. Na nĩ njũĩ ndĩrarĩria andũ mũthenya wa ũmũthĩ, andũ mateciragia ũguo kũrĩ ũmũthĩ nĩguo gũgũkorwo. Tokorwo weciragia ũmũthĩ ũgũkorwo Ngai acoketie mahoya maku maingĩ mũno. Nyũmba ĩno na kanitha ĩno ĩna mũndũ weciragia ihinda ta rĩrĩ nĩ egũkorwo etĩtwo cũcũ kana guka. No ona kamwene nĩ ndarĩ areka atĩa? Arona. Nyũmba ĩno ĩna mũndũ wambĩrĩirie biacara eciragia gũthiĩ rũgamĩte, no nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yarũgama. Kanitha-inĩ ũyũ kwĩna mũirĩtu wetereire Ngai ihinda inene mũno na ndarĩ arahika. Nyũmba ĩno kwĩna mũndũ wa graduatire na eciragia rũciũ, a graduate ũmũthĩ rũciũ nĩ akona wĩra, no ndarĩ ona wĩra. Nyũmba ĩno ĩna andũ hakuhĩ ithuothe, ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ na ũrĩa maũndũ mahana tiguo tweciragia. Nyũmba ĩno ĩna mũndũ wambĩrĩirie project, no handũ ha kũrĩka nĩ yarũgamire. Nyũmba ĩno ĩna andũ mahana Daudi, ũrĩa waitĩrĩirio maguta, ecirĩtie rũciũ agakorwo e mũthamaki wa Isiraeli, ecirĩtie rũciũ agakorwo nyũmba ya ũthamaki, athire kũrĩithia tũgondu, noguo tiguo eciragia mũtũrĩre ũngĩkorwo ũhana. But I'm here to encourage you this afternoon. Wĩhoke Ngai ona angĩkorwo maũndũ matihana ũrĩa werĩgagĩrĩra. Amen. Tondũ harĩa Ngai augĩte nĩ ũgakinya, ona ũngĩikara no ũgeka atĩa? Daudi ona ehitha mĩaka 15, Ngai augĩte nĩ mũthamaki, no atuĩkire mũthamaki. Na ndakuire mũrĩithi, Daudi agĩthikwo, kweragwo mũthamaki Daudi nĩ arakuire, gũtieragwo mũrĩithi Daudi. Things might be not how you pictured them. Weciragia by October nĩ gũkorwo ũthiĩte rũraya, ndũrĩ ũrathiĩ. Weciragia by October nĩ gũkorwo ũhikĩte, ndũrĩ ũrahika. Weciragia by October ya 2024 nĩ gũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha karũni, ndũrĩ ũrarĩkia kũrĩha rũni. He maũndũ maingĩ mũno mataikarĩte ũrĩa weciragia, hena maũndũ maingĩ mũno matathiĩte ũrĩa weciragia, no Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, twĩhoke Ngai ona angĩkorwo maũndũ matikaire ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa tweciragia, tũthiĩ ona mbere na kwĩhoka Ngai. Noguo nĩguo Daudi amenyire, na nĩ eyũmagĩrĩria mũno, ona akainaga thaburi akauga, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Akeyũmĩrĩria irĩma-inĩ akauga, nĩ ngũtira maitho ndore irĩma-inĩ, ĩ ũteithio wakwa ũgũkiuma kũ? Akeyũmĩrĩria akauga, arĩa mehokaga Jehova mahana kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka. Praise be to God. Tori ũcio mũriganĩtie, weciragia ũgũkorwo ha ihinda ta rĩrĩ? Korwo wanja no ciheanwo maũndũ marĩa ingĩigua haha itha wa mbũgi. Haha korwo wanja no ciheanwo. No na hau ũrĩ na maũndũ mau matagĩrĩte na matakinyanĩire ĩ, wĩhoke Ngai. Amen. No agakũruta hau ũrĩ na agũtware hau wĩkaga atĩa? Wendaga. Ngai ũcio no arĩkũruta gũkombora na agũtware haku. Ngai ũcio no arĩkũruta riri-inĩ ũmwe agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai ũcio no agoka kũigĩrwo mũno, ti kuga ndũkaneo. Ibrahimu na Sara ona maigĩrwo mũno kĩrathimo kĩa mwana, na ithuĩ Ngai ndamaneire. Na nĩ ndĩmũragia haha kaingĩ na mũtinjokagĩria, mwana ũyũ etaga Ibrahimu cũcũ. Nĩ mũrĩ mwathoma atĩ Isaka etaga nyina cũcũ? Nĩ aregire kuonga. Mũtumia ũcio nena mĩaka 90 ona ithe ndongithirie mwana ũcio, no angetaga mũthĩ ũcio guka. Aba, ona magĩthiĩ kũruta igongona amwĩraga baba, mbũri ya igongona ĩha, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩticeragĩrwo. We nĩwe ũrona ta ũcereirwo, no Ngai e mahinda-inĩ kĩ make, Ngai e thaa-inĩ yake, thaa ya Ngai nĩ ĩrathiĩ wega. Na andũ a Ngai nĩ tũkwenda twĩhoke Ngai, tondũ karũgendo kau no gakorwo ge karitũ mũno ga gweterera. Na andũ arĩa othe Ngai arathimire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ magereire karũgendo ga gweterera. Mũndũ ũgwĩtwo Musa agereire karũgendo karĩ karitũ mũno nĩgetha agakũũra andũ a Isiraeli. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu kuma he kũrota agereire karũgendo karitũ mũno nginya agatuĩka mũthamaki. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi mĩaka 15, karũgendo karitũ mũno nginya agatuĩka mũthamaki. Wĩhoke Ngai, amen. Tondũ Ngai waku ũrĩa augire, Ngai waku ndacenjagia. Tareke ndĩkĩrĩrie na maũndũ maya mana, tondũ niĩ ndĩ mũhunjia arĩa metĩkĩtie ti kũhunjia mũno tũmaga andũ marathimwo, no nĩ kiugo kĩaũ kĩa Ngai. Maũndũ mana Ngai atangĩka. Nĩ njũĩ mũhunjagĩrio maũndũ marĩa, na nĩ ma Ngai no ahote gwĩka maũndũ mothe, tondũ ugaga maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ mũndũ, Ngai nĩ amahotaga. No he maũndũ mana Ngai waku atangĩka na Ngai wakwa. Ũndũ wa mbere, Ngai waku ndangĩhenania. Na wĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai ndangĩhenania. Ngai waku ndangĩhenania. Ngai ndahena. God cannot lie. Na niĩ ndĩ mũtungatĩri no ndĩmũhenie mũno. Ndĩ mũndũ, kana mũtirĩ mwahenio? Mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake angĩgĩkũhenia mũno, ona angĩgĩkwĩra wĩ smart, na nĩ ũrona piũ nawe werora, ndũrĩ, nĩ he ũndũ ũngĩhumba mũndũ akwĩra wĩ smart wone nĩ akũhenia. No tondũ arenda gũkwĩra ũhoro wa ma, arakwĩra wĩ no akũhenie mũndũ wa thĩ. No Ngai waku, Ngai ndangĩkũhenia. Rĩu ndĩraria ũhoro wa ateti, tondũ mũrakĩmenya twĩ ha. Ndiragweta ateti niĩ, mũteti ũrĩa ingĩgweta niĩ no Anita, tondũ nĩwe tũkĩũĩ nĩ mũteti gũkũ, tondũ Anita ndegũkĩmaka. No ndĩna ma ateti nĩ mahenanagia, kana matiatũhenirie? Mũteti no ahenanie, ona mũthuri no akũhenie, ona mũtumia no akũhenie, mũrata no akũhenie, no Ngai ndangĩkũhenia. Ira ndĩrarĩ handũ Rwaka, mwanake mũtheru mũno aroka. This word is very funny. Aroka mwanake mũtheru mwerũ ta kĩongo, aranjĩra niĩ mũtungatĩri ngumĩte Keno na ngũkaga wĩra Rwaka, harĩa Rwaka hetagwo bypass. Ngĩhũrĩra mũndũ ũrĩa ũkũheaga wĩra thimũ ya guthwo. Rĩu ndathiĩ borithi, nena karatathi andĩkĩirwo OB gũthitanga thimũ nĩ yaiywo. Arera borithi makĩmũhe fare acoke Keno. Borithi maramwĩra o matiheanaga mbia, nĩ kũheo maheagwo. Gũkũ kwĩna borithi igana gũkũ, nĩ ũhoro wa borithi nĩ kũheo mekaga atĩa? Rĩu aroka arakĩnjĩra nĩ atongorio nĩ Ngai harĩ niĩ. Na nĩ wega mũno gũikaraga ta wĩ mũhonoku ona wĩna kũu, ona ũtaugĩte wĩkĩ. Auga niĩ ndonio wĩ ndungata ya Ngai. Rĩu ũrenda atĩa? Ndĩrenda ũne matano ĩ, nĩgetha njoke Keno. Ndĩrarĩ nacio, na ona ũcio ndĩrarĩ nacio. Ndĩreyũria rĩu mwanake ũyũ ĩ, nĩ kũhenia arahenia ĩ, kana nĩ araria ũhoro wa ma? No karũgano karĩa araingĩrire, aranjĩrire ta rĩu andũ aingĩ no meciri nĩ kũhenania, tondũ andũ nĩ kwagĩire mĩkora, kwagĩire andũ a maheni. No niĩ ndamũrora, ngona 50% nĩ maheni, 50% nĩ araria ũhoro wa ma. Ndĩramũria ciũria iria ciothe ingĩhota, aracokia. Na ndaragaga anja, ndũkĩhe thimũ tũngĩhũra mũciĩ. Akanjĩra ndũkĩhũrĩre mathĩ. Na nĩ ma, thimũ ya mathĩ ĩrarĩ mteja. No ndiũĩ kana nĩ mamu wao tweka atĩa? Twahũrĩra. Finally ndĩrauga, no ahenie, no Ngai ndangĩka atĩa? Ndangĩhenia. Ndĩramũne 500. Rĩu kana arathire Keno, tondũ nĩ aranungaga njohi, kana nĩ aranyuire njohi. Rĩu niĩ no ngorwo ndĩ mũndũ mũhenie, tondũ mũndũ wa thĩ nĩ ahenanagia, no Ngai waku na Ngai wakwa ndangĩka atĩa? Ũrĩa Ngai augire no akahingia. Praise be to God. Ngai ndangĩhenania. Ũndũ wa kerĩ Ngai waku atangĩka, ndangĩcenjia. Andũ nĩ macenjagia. Ona kĩmera nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩcenjagia. Ona atungatĩri ithuĩ maticenjagio. Ta rĩu ithuĩ to njenjio na gũke mũtungatĩri ũngĩ. Ona thirikari nĩ ĩcenjagia, no Ngai ndagacenjia. Mũrata wakwa arathire Australia mĩaka 2, tũgĩcemania banana, kĩnjũri twagwĩtaga atĩa? We onawe wĩna mũtwe mwega no ũmwĩre piũ, ona ũtarĩ na ũru ĩ. Mũndũ athi mĩaka 2 na nĩ ariganĩrwo ũrĩa ndetagwo. Ndamwĩrire athiĩ arore Facebook, nĩ ekuona rĩtwa rĩakwa kũ. Tondũ mĩaka 2 ya gũthiĩ Australia nĩ acenjia. Tondũ mũndũ wa thĩ no acenjie. Na ndũkehokage andũ mũno. Ndũkehokage andũ. Agĩtũngo, ndũkanehoke andũ. Andũ macenjagia na ihenya mũno. Nĩ wonire andũ arĩa Jesu ahete mĩgate na marĩte na makahũna na makauga thengiũ ona makamũrũmĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ nĩ aramaheire kĩ? Mĩgate. All the same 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 crowd nĩ yathire kuga nĩ ambwo mũtharaba-inĩ tondũ nĩ mekaga atĩa? No Ngai waku ndarĩ hĩndĩ agacenjia. Wĩhoke Ngai. Ũrĩa Ngai ararĩ ira noguo arĩ ũmũthĩ na noguo agakorwo rũciũ. Ũrĩa Ngai ararathimanaga ira noguo rũciũ agakorwo akĩrathimana. Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩhoke Mwathani Ngai waku na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩcenjia, Ngai ndangĩcenjia. Ũndũ wa gatatũ, Ngai ndangĩũraga kĩrĩkanĩro. God cannot break a covenant. Ngai kiugo gĩothe augĩte ona kĩngĩikara, Ngai no akahingia. Ta rĩu nĩ njũĩ amwe mwetereire maũndũ na nĩ mũrona ta matakahinga. Ũgeterera piũ gũtonga, ũkona ta ũtagatonga. Ta rĩu niĩ njĩraga Ngai, na niĩ ndirĩ thĩna, niĩ kana akandathima na mĩaka ta Ibrahimu, ĩ mbia, to mbia nĩ njega. Na niĩ nĩ, na nĩguo ngwĩra andũ a gĩthomo gĩa, niĩ ngakorwo ndĩ guka mũtongu mũno, ithe wa Kairũ, a very rich grandfather. Niĩ nĩ ngaheaga ciana ciakwa, to Ngai nĩ ekũndathima na nĩ ngũruta wĩra na kĩo. Na hoyaga Ngai na nĩ akahingia. Ndĩna mĩaka ta 80, ngari ĩrĩa ngenda gũtwarithia nĩ Mercedes ya black. Ya black ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuo ihinda rĩu. Na Ngai ndakananyume ũgima wa mwĩrĩ. Na Ngai ndakananyume mbia cia kũgũra ngathĩti na ngagũraga nyama. Ngari ĩyo ngarurumia, ngathi ngagĩra ngathĩti na nyama ngacoka mũciĩ. A very rich grandfather. Na angĩkorwo Ngai nĩ augĩte nĩ akahingia ũguo, no ageka atĩa? God cannot break his, he has a history of keeping his word. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga Ngai ta atakahingia. Ngai no akahingia. Maũndũ marĩa wĩriragĩria Ngai no akahingia. Kĩrĩa wendaga kũgĩa, ũngĩeterera Ngai no mwĩhoke no mwende, Ngai no agakũnengera. We no wone Ngai ta aikarire mĩaka ĩyo 15 ta ĩyo yarĩ ya Daudi. No Ngai no okire. Ndwĩhoke Ngai, ndweterere Ngai. Ngai ndangĩaga kũhingia. Kũrĩa ndatungataga tene ndĩ catechist, na ndanamwĩra ũhoro ũyũ. Ũgĩtuĩka senator nĩ aroka, hĩndĩ ĩyo rĩu governor ũyũ wĩkuo nĩwe warĩ senator. Mũtumia ũrĩa watũrugagĩra cai ta watatu etagwo nyina wa Mũngai. Mũthenya ũcio ngĩona smart mũno. Tondũ no twaroranaga ona niĩ no wanjĩraga, "Ĩ ũmũthĩ mũhunjia ndũnacomoka wega." Na rĩo akĩmwĩra, "Ĩ mother, ũmũthĩ nĩkĩ werekereria ũguo?" Tondũ twakĩrĩ in the same office. Na hĩndĩ ĩyo ngĩkora okire tene, nĩ smart mũno, na nĩ athondekete boardroom wega mũno, na riko nĩ araharĩria irio. Na araharĩria irio ũrĩa ataharagĩria citũ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũhunjagia kuma Tuesday nginya Sunday. Kona atinangia mboga, mboga ciarĩ haha, citigũtukanio, gĩtũngũrũ haha, agatukania ici cia piripiri hoho, ũkona kwĩna kamũbango. Ngĩmũria ka twĩna ageni, akĩnjĩra twĩna ageni. Mwĩra nĩ wega. Thaa thita ĩgĩkinya, twĩna ageni. Mũtungatĩri ageta kwaya, kwaya inairai Ngai rwĩmbo rũngĩ, kwaya ĩkaina praise team ũkai mũine, he mũndũ ũkwenda kũruta wĩira, o akĩũraga mathaa nĩgetha mũgeni akorwo eka atĩa? Akinya. Thaa 6:30 athuri erĩ makĩingĩra. Makiuga marenda kwarĩria vika. Ngĩgĩta vika, makĩingĩra vestry. Makĩra vika rĩu twoka gũkwĩra senator ndekũhota gũka tondũ nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ president na rĩu agĩtĩtwo no mũhaka athiĩ. Mahoya magĩcoka. Ũngĩangorire njikarĩte gĩtĩ kĩrĩa senator ekũigĩirwo na irio iria egũthondekeirwo, tondũ ndoririe mũtumia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhunjagia gũkũ, ona irio ici ithuĩ to ithuĩ tũgũrĩte, no ithuĩ ndũngĩtũthondekera irio na handũ hega ha kũrĩra ta hau. Rĩu senator nĩ akĩaga gũka, rĩu twagĩkenire mũno na indo ici athondekeirwo, tondũ mũndũ wa thĩ no age gũka, no Ngai gũtirĩ hĩndĩ akaga gwĩka atĩa? Gũka. Praise be to God. Daudi akĩhoka Ngai mũno, onongorwo ũguo tiguo atanyĩte, onongorwo ndatanyĩte gũcoka rũru, onongorwo ndatanyĩte gũikaraga marima, onongorwo ndatanyĩte gũikaraga irĩma-inĩ, onongorwo arĩ mũitĩrĩrie maguta na agĩrĩire kuma hau athingĩrĩte nyũmba ya mũthamaki agĩeterera Ngai mĩaka 15 na Ngai ndagire gũka. Ũkĩinũka mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ ũkehoke Ngai. Onongorwo maũndũ matiikarĩte ũrĩa watanyaga, Ngai no arĩthondeka na no magaikara ũrĩa wendaga. Amen. Ũguo wendaga gwĩka no ũgeka, nyũmba ĩyo wambĩrĩirie no ũkarĩkia, Rũraya rũu wendaga gũthiĩ no ũgathiĩ, gwĩtwo cũcũ kana guka kũu wendaga gwĩtwo no ũgetwo, kũhika kũu wendaga kũhika no ũkahika, wĩra ũcio wendaga no ũkona. It's just a matter of time. Na mũndũ wa Ngai ndũkage kũgeria rĩngĩ, thiĩ ũgerie rĩngĩ, thiĩ ũgerie rĩngĩ, thiĩ apply visa ĩyo rĩngĩ, thiĩ wambĩrĩrie biacara ĩyo rĩngĩ, thiĩ wĩke kaũndũ kau rĩngĩ, thiĩ ũgerie rĩngĩ. You never know kĩrathimo kĩrĩa Ngai angĩkũnengera. Ngai nĩ egũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩhoke Ngai. No ngorwo maũndũ matiikarĩire na matiikarĩte ũrĩa tweciragia, ndũgatige kwĩhoka Ngai, tondũ wehoka Ngai ũrĩa augire no akahingia. Ngai waku ndahenanagia, Ngai waku ndacenjagia, Ngai waku ndoragaga kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa auga, you know his word, his covenant, he has a record of keeping his word in our lives. No ekũiga kĩrĩkanĩro kĩu, no no ũngĩona ta gĩaikara, no no ũngĩona ta waigĩrwo mũno, Ngai no agoka na Ngai no akahingia. Thiĩ ũkehoke Ngai, ona gũtaikarĩte ũrĩa weciragia, ona maũndũ mategũthiĩ ũrĩa weciragia, wĩhoke Ngai. Daudi ndakuire e mũrĩithi, akuire e mũthamaki. Gĩtĩ kĩrĩa aregire gũikarĩra hĩndĩ ĩyo no agĩikarĩire. Taitũ ĩrĩa atoire hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki no amĩoire. Andũ arĩa atathire no acokire gũkamatha. For God promises they are yes and amen. May we trust God. Even when life is not how we pictured it, God is calling us to put our trust in him. He cannot lie, he cannot change, he cannot break his covenant. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni cinyeki nduru, nĩ kũriũkia riũkagia ngoro yakwa ĩhwererekeire. Atũmaga njarahe cieni cinyeki nduru, nĩ kũriũkia riũkagia ngoro yakwa ĩhwererekeire. Thank you so much. Thank you, Reverend. Nĩ ũndũ wa gũtũririkania tũtigate mwĩhoko. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera. Kwaya mũtũhe nyĩmbo. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthagathage mĩhothi na kwaya tũhe nyĩmbo. Harĩ Jesũ ngwĩheana indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Kwĩheana biũ, kwĩheana biũ, Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Ici nĩ imwe iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio, na nĩkĩo Mwathani twoka na mũhothi wa kwĩyendera Ngai, na nĩgetha rĩtuĩke ihaki harĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani, twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Ona rĩu Ithe witũ wa igũrũ, tũkiumagara rĩngĩ Mwathani, nĩ tũkwĩhokeire mawĩra maitũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ Ngai, na nĩgetha tuonage cia gwĩteithia ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Ĩtĩkĩra ici cia hotho Mwathani, ũcitherie Mwathani, na nĩgetha ihote kũruta wĩra waku wa gũtheremia injiri yaku. Na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Tukwenda kuoya mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa gũka nĩgetha tũrutĩre Ngai magongona marĩa tũmũrutagĩra mahinda mothe. Rĩu twĩna ũhoro ũyũ wa ihenya, na twaugire mũthenya wa Sunday mũndũ ũkwenda gũteng'era eyandĩkithie kwĩ evangelist. Kwĩna mĩaka 18 to 35 na kwĩna mĩaka 36 to 50 tondũ hinya wa mwĩrĩ ndũkĩhanaine, na kwĩna 51 years to 60 years, na kwĩna family walk ĩyo ĩkĩrĩ hau above 60 years. Ndĩrenda kuona harĩa hena ũhoro wa kĩrĩa mũndũ akaheo. Andũ acio ũrĩa ũgatongoria, andũ acio anake nĩo makĩrĩ mĩaka-inĩ ĩyo ya anake, akaheo ngari Nissan Note kĩrĩa ya mirioni na kĩndũ rĩu, namba 2 akĩheo nuthu mirioni, namba 3 akĩheo ngiri magana merĩ. Andũ a mĩaka itũ me hau gatagatĩ, ingĩgĩteng'era hotane ihenya rĩu ndĩna mũgũnda, na namba 2 na ngiri magana merĩ, na namba 3 na ngiri igana. Rĩu Gĩtũngo na timu yake na gũthiĩ na igũrũ agĩtongoria tondũ no woko matikĩrĩ na energy nyingĩ ĩrendekana. Gĩtũngo ena 150 na Gĩtũngo ndĩrenda ũgerie ihenya rĩu. Rĩu no nginya tũrute mũndũ gũkũ tondũ niĩ ndĩramenya ta rĩu ũngĩona ka 150 kau cia kanitha nĩ cigana hau taithi na 15 na first fruit ya ngiri o ta 10 rĩu ona no gũthiĩ wega. Na Gĩtũngo nĩ ekũhota, nĩ ekũhota. Position 2 aheo ngiri igana, namba 3 aheo ngiri mĩrongo ĩtano. Koguo rekei twĩyandĩkithie, ĩhingũrĩirwo mũndũ wothe wa Anglican ũngĩhota gũteng'era na ũngĩhota gũthiĩ, twĩyandĩkithie na nĩgetha you never know harĩa Ngai angĩgera agĩũka gũkũrathima. Twĩna Youth Sunday itũ na Praise Team Sunday ĩgakorwo kuo 10th of November, na nĩ yanĩrĩirwo wega mũno gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera ũhoro ũyũ. Tũmeme tũtũ tũraria natuo, na nĩ ũraigua rĩu kanitha ndĩrĩ na inegene mũno na ndĩrĩ na eko mũno, nĩ mbeca iria twaheire youth last year. Koguo twĩharĩrie gũgoka kũmanyitĩrĩra mweri 10 wa November, na mwaka ũyũ tũrenda kuona makĩria ma mirioni 1. Na nĩ mekũmũkora, nĩ mekũmũhoya support, mekũmũhũrĩra thimũ, nĩ mekũmũcerera. Koguo magũkora manyite wega mũno, manyite wega mũno. He ũmwe ũranjĩrire, arathire arera mũrata ũmwe wake, aramwĩra ona ti mũndũ wa kanitha, areraga mũrata wake, amwĩra niĩ no ngũhoeire, nĩ ngũkũhoera. Rĩu kũmahoya nĩ mega, mahoya nĩ ona kũhoera mũtungatĩri nĩ kwega, ĩtiguo, no mahoya me maika-ĩ no mage gũteithia mũno. Koguo rekei tũmahoere na tũmanyitĩrĩre. Let us encourage them, tũmere nĩ gũkagĩra na Ngai nĩ akaheana ũteithio ũcio na mbeca icio, na nĩgetha maũndũ macio mothe magagĩthiĩ wega. On 10th of November tũkamanyitĩrĩra na Ngai nĩ egũtũrathima. Rĩu tũraugire atĩrĩrĩ, na noguo tũkwenda kũmũhoya andũ a Ngai. Kanitha ũyũ twĩna maũndũ mana, mambo ni maine, mambo ni maine. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio twerwo nĩ chairman haha, ũhoro wa kũgũra itĩ kũrĩa, nĩgetha itĩ iria citinde gũtũ nĩ cithire gwa Sunday school, nĩ cithire gwa teens. Ningĩ no project ĩno nĩ yambĩrĩirie, na ũndũ wothe Ngai ambagĩrĩria na ithe ndarĩkagia. Koguo Ngai atũhe indo na atũrathime, Tuingire uguo twerwo ni Esther, kanisa letu kiti mzuri. Ndiĩ kana gĩthweri kĩu nĩ kĩega kana nĩ mzuri kana nĩ nzuri, regardless o ũrĩa kũrĩ, kanitha wagĩre na kanitha wagĩra na ithuĩ Ngai no egũtũrathima. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩkia nyũmba ĩno ĩ haha. Nyũmba ĩno no nginya tũrĩkie nĩgetha ĩhingũrwo, na nĩ ithuĩ tũkũruta wĩra ũcio. Ũndũ wa gatatũ, mũngĩthiĩ kanitha nyingĩ nĩ mũtionaga cina gypsum kana ceiling. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgwĩkĩra ceiling ĩno. Na ũndũ wa kana nĩ kũgũrĩra kanitha ũyũ ploti, tondũ tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ. Ithuĩ maũndũ ti ma Ngai, twĩna ploti, Ngai no atũrathime twake nyũmba kana tũkomborithie ploti ĩtũheage mbeca, na nĩgetha tũtige tu o kuonaga mbeca na mĩhothi, tondũ kanitha ũyũ as we are talking right now, na Lucy no amwĩre gũtirĩ handũ hangĩ tuonaga mbeca tiga mũhothi ũrĩa mũheanaga. Na niĩ ndirĩ mũtungatĩri wa kwaria ũhoro wa mũhothi, ona ndirĩ ndaria kanitha-inĩ ũyũ. Mũhothi ũcio mũngĩrega kũhotha, watchman ndangĩrĩhĩka. Watchman ũyũ mũrona ta rĩu me harĩa nja, mũngĩaga kũhotha gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũmarĩha. Mũngĩaga kũheana, kanitha ũyũ ndũngĩikara wĩ mũtheru, tondũ tũtirĩ na source ĩngĩ ya mbeca. Inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ahũthagĩra. Ngai angĩgĩtũkinyia hau, tũgũre ploti, tũ develop, ĩtũheage mbeca ĩ, na ithe ti Ngai. Niĩ no nyende tũhoere maũndũ mau hamwe na PCC na inyuothe Akristiano, tũgũre itĩ icio toguo twahoywo, no ũheane na wendo. Na ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, mũrata wakwa ũmwe aumire kanitha agĩthiĩ gũkũ kwa gwata ndaĩ, agĩthiĩ gwa gwata ndaĩ, nĩ ndĩramũcokiri kanitha wa PCA, aranjĩrire mbũri iria arutithĩtio, tondũ we oragĩra kũu na akauga kanitha atĩ nĩ marahunjĩrio mũno kũruta kanitha wa PCA, ararutithirio mbũri mwaka ũmwe 300,000. Aranjĩraga kuma rĩrĩa aingĩrire kanitha ĩ mwana ndarĩ ahotha 300,000. Aracokire kanitha akĩendaga na atekwenda. Rekei tũtungate Ngai. Kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tungata Ngai, heana na wendo, rutĩra Ngai. Gĩtĩ kĩu wagũra nĩ gĩgakwarĩrĩria, nyũmba ĩno waka nĩ ĩrĩkwaragĩrĩria. Wekĩra gypsum, woka warora igũrũ ũkera Ngai, ndirikana Ngai, tondũ matawa marĩa nĩ niĩ ndaheanire. Ngai ndakaga gũtũrathima. Koguo rekei tũrute wĩra wa Ngai rĩu twĩna hinya, na rĩu Ngai atũrathimĩte na agatũhotithia for the glory and honor of God. Twainũka twĩ mambo ni maine. Maũndũ nĩ maigana? Nĩ mana. Itĩ, nyũmba ĩrĩa, ciringi na kũgũra mũgũnda. Ngai amũrathime, mũgĩe na thaa 8 njega na mũgĩe na wiki njega. Nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũmwendete. Na Ngai waku ndagakũhenia, Ngai ndahenanagia, Ngai ndangĩhenania, Ngai ndangĩcenjia, na Ngai ndoragaga kĩ? Irĩkanĩro. Tusimame tuombe. Thengiũ Aida na arĩa matũthomera na arĩa matũtongoria. Ngai ũcio atũrathime. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno ũtũranagia na Jesũ. Nĩ kĩrathimo kĩngĩ na thayũ ũtũranagia hamwe nake. Tũre nake na ndikonaga mogwati. Tũre nake ikarage moko-inĩ maku. Tũteithie mũno Mwathani Ngai gũtũũra nawe, ona Ngai gũikaraga moko-inĩ maku. Ũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ mahoya twahoya twĩ thĩinĩ ya nyũmba ĩno Mwathani ya ihoero. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa nyĩmbo twakũinĩra. Thengio nĩ maũndũ twamenyithio. Ona thengio Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, ona magongona mothe marĩa Ngai twaruta. Thengio nĩ gũtũririkania atĩ Ngai ndũngĩhenania, na gũtwĩra Ngai we ndũngĩcenjia, na gũtwĩra Ngai we ndũngĩũraga kĩrĩkanĩro. Ũrĩa waugire Mwathani igũrũ rĩa ũmwe witũ, Ngai ona ũngĩikara, Ngai no ũkahingia. Gĩtũhe mwĩhoko Mwathani, na ũtũhe ũtugi waku mũingĩ Ngai nĩgetha tũhote gũgweterera, na nĩgetha harĩa wendaga tũkinye thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai ũgatũkinyia. Thengio nĩ kũrehe athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Rĩu Ngai niĩ nĩ ndaneana andũ aya othe moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ndamahoera kĩrathimo. Marathime Ngai, rathima mĩciĩ yao, rathima mawĩra ma moko mao, rathima mĩbango menayo, na handũ marenda gũkinya Mwathani Ngai ũromakinyia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Manengere ndathimi ciaku nyingĩ nĩ ndagũthaitha. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, aromũrathima na aromũtirĩra gĩthithi, Na Ngai arotũma ũthiũ wega wake ũmwarĩre. Kĩrathimo gĩake Ngai mwene hinya wothe, na rĩu kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime, ona niĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Rwĩmbo rwa kuma. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩ.